Reke njuge topic wa mianjia gatagati Okay. wanjia ngima gatagati Okay, ona twanjia no twambe twiyuria atiriri mwana nu na tucoke twiyuria atiriri uyu mwana ari aumite ku in terms of no wina responsibility ya mwana ucio tondu hindi rari horo wa adoption ri ni mundu uraheo responsibility ni igoti okay kurora mwana uyu okay no riu mwana uria ena haria aumire kuria ciaritwo kana haria ari tukianjiriria ta iria mwarimu uga ni introduction niguo kiamba muthingi no twende kwiyuria atiriri mwana nu na mwana hena mawatho maria makidefineaga mwana constitution ni defineite mwana watho wa Ugai Succession Act ni defineite mwana watho wa ciana Children's Act ni defineite mwana watho he watho wa thi ciothe itago Convention on the Right of a Child okay ni defineite mwana okay ihoto cia ciana ni okay mwana who is mwana yes na ni turi na African Union Convention ona ni defineite mwana nu uguo mwana ni modifine na general definition ya mwana yuga ni mundu wothe utakinyitie miaka 18 okay na although riu ni gukiringanaga na mwana ukiuga ukienda ku define mwana nu ri ni gukuringana na context okay na hari urenda kurongoreria ta riu tondu ungirora ta unduire wa nduri hena andu mundu arikia class 8 eragwo we nduri mwana ringi na ringi mundu ucio na ndakinyitie miaka 18 ha ringi mundu agimara akirwo umenye ni wagima na nduri mwana ringi na ndakinyitie miaka 18 haya ukona kwina society imwe kuringana nao definition ya mwana ri ni wakinyia gikiro fulani no ti miaka uguo definition ya mwana ile tuko tukiariria umuthi kana turarongoria ni iria watho defineite mwana ya thirikari okay although ni gukiri definition ingi andu maheanaga kuringana na setup yao kuringana na uria unduire wao mitugo yao makake define mwana na njira itiganite na turari horo wa thirikari ya Kenya na riu ona ti thirikari ya Kenya tu thirikari ya thi yothe tondu hiria tugwetire convention on the right of a child iyo ni document ya thi ciothe African Charter African Convention ya Africa ya area rari horo wa ciana iyo ni convention iria i thini wa Africa ni riu ni irarongoria mwana nu okay na katiba ya Kenya onayo ni kidefineite mwana okay na watho wa ciana irio niyo tuga ni Children's Act 2022 no ni defineite mwana no ni mundu utakinyitie miaka 18 okay na riu ri before tuthiete in terms of tado hari ukiaria horo wa mwana ri waragia ungirora watho riu haria watho uria twinaguo thaici watho wa ciana ni urehete bodies ingi iria cina responsibility ya kurora mwana okay kindu ta muciari wa mwana niwe ukoragwo na kindu twitaga the primary responsibility okay ya kurora mwana niwe wa mbere the main muciari wa the biological parent na katiba yugaga whether we muthuri kana we mutumia mwagire gukona kindu twitaga equal responsibility cia kurera mwana uyu na ni tuku define as we tugethi na mbere tukuga atiriri ici responsibility ni iriku which are they haya ruhonge rungi thirikari kana watho urehete wina responsibility ya ciana ni department ya ciana kwina department ya ciana na ni kuri na county government na magoti ma ciana na thirikari in general ni koragwo na responsibility ya ciana riu ri briefly no turore riri niki giki twiraga nikio itagwo parental responsibility parental responsibility ri ni woigiririki uria muciari wa mwana agirire gukorwo naguo hari mwana woigiririki ni uriku kindu kia mbere muciari wa mwana niwe wina responsibility ya kuhe mwana ucio ritwa okay ritwa na mwana ucio ri riu wara responsibility ya muciari ri niyo right ya mwana
Mwana ena right. Okay, mwana hena responsibility na hena right. Okay, ni ndakunyita riu. Kugo hare mwana ni haki. Ena right yako. Ya right, okay. Yako korwo ena ritwa. Ena ritwa. Haya, responsibility ya muciari ri ena responsibility ya gutwara mwana ucio cukuru. Okay, githomo. Riu mwana ena right ya guthomithia. Githomo, okay. Muciari ena responsibility ya kurora kindu gutitagwo health. Ugima wa mwiri. Riu muciari ri mwana ena right ya ugima wa mwiri. No responsibility ena muciari. Kindu twitaga shelter kana haria mundu agiikaraga. Okay. Iyo ni responsibility kana ucio ni wigiririki wa muciari. Na mwana ena right ta kihoto kia mwana. Mwana ni ari na kihoto gia kurorwo inyo itagwo protection. Kugitirwo. Wow. Okay. Nake muciari ri riu katiba ya Kenya yugaga atiriri article 53 muciari parental responsibility na protection ya mwana parental care na protection ina muciari wa muthuri na wa mutumia both equally whether ni mahikanetie kana matihikanetie kana ni guko parent murako parent kana watho ni iyo niyo responsibility ya muciari ini nyunyueri na tiate ni kuthaithwo rathaithwo as long as it's a law ni watho no ginya iyo niyo responsibility yaku uo twigo horo wa kuhe mwana ucio ritwa githomo ugima wa mwiri shelter ha guikara na kumugitira protection no tukiwa in terms of protection ni mwana ucio ndakoro ni ara expose kwe maundu ukirora horo wa protection ni korora protection in terms ya ku guide riu no ukorwo no akorwo ringi hena mogwati me out the home compound no wagiria kumuhe protection. Okay. Ako ni uhoro ta wa religion okorwo wa kumugira kwi dini joru ni responsibility ya muciari ku make sure mwana ucio ri ni well guided ndagathie na mithiire ri etagirire aciari maria ba kuheo riri nginya uhoro ta wa religion muciari ni ena responsibility ya ku guide mwana ndakaingire ni ndagathie na mithiire ri etagirire. Okay. Na riria muciari aga go perform maundu maya mothe muciari wa muthuri kana wa mutumia na riria mwana akorwo ndari na ugitiri wa muciari riu niguo tuga mwana ucio is a child in need of care and protection. Okay. Ucio ni mwana tandu mwana ndari na murori ndari na mundu wa muhe irio ndari na mundu wa kumwira mithiire no ti miega ucio riu ni mwana riu acio nicio ciana ukoraga citwaragwo institutions iria thirikari ithondekete from there riu niguo tukwanjia kwaria uhoro wa adoption. Oguo riu niguo mekoraga me state ni adoption u ni mwana ndari na mundu wa kumurora riu ekamid hena mundu ungi watho ungitikiria yuke murore hau niho hingiru ingiuria kiurikia ni mwana uriku we eligible kana eru niyo imwe ya no ukorwo riu thaici no tuingire process ya adoption. Okay. Haya watho ri kwina adoption maita matatu. Okay. Watho ria twinaguo thaici wa Children's Act. Okay. 2022 ni turacenjirie tene wari wa 2001 no riu ni ucenjetio ni wina maundu maingi mongererekete. Okay. Adoption ya mbere niyo itagwo kinship adoption. Kinship adoption ino ni adoption iria mundu uria ra adopt mwana uyu ri ni relative ya mwana. Okay. Na turirikane iyo aspect warehe mwana uria we properly qualified kana uria we eligible for adoption ni mwana uria tugire ena ni hena ciana maita meri. No korwo muciari ni consentete mwana adoptwo ni mundu ungi kana mwana we situation iria ariri ni ra need adoptwo ni mundu ungi ona muciari muoyo no aheane consent ku eno kinship re kio ginya ate aciari a mwana uyu matiriho aca no makoro meho no mwana uyu ena bata wa uteithio na muciari ni etikirite mwana uyu adoptwo niyo tugi iyo kinship ni mundu wa family. Okay. Tandu kiria gitumaga ri
that once parental responsibility ti kaundu kahuthu. Parental responsibility hediria guthi igoti-ini na witikire ku adopt kiuria nginya kiria igoti rikuragia ni wetikira mwana uyu no akugae, ni wetikira ni uriroraga mwana uyu tondu eguthi riu gutuikaga waku in terms of the rights. Mwana uria wa adopt akoragwo na right ari mwana we wiciarire. Na nikio tugiaria horo wa legitimization kana legitimacy process. Idiorario horo wa the theme ya legitimacy na legitimization ya ciana yukaga muno idiorario horo wa Ngai. Tanikio nigeuga aigua andu ati illegitimate child. Illegitimate child oni mwana uria ti wa mundu ucio, the person of concern uria turagaya indo ciake ni mundu outside the confinement ya mundu uria turagaya. Riu ri in reference ya mundu uyu ri ni illegitimate ni undu wake ndaciarirwo thiini wa union uria ya kihiko, ti thakame yake. No riu ri process ya legitimization tutanacoka types cia adoption. Hena express legitimization na hena implied legitimization. Niria mundu we ni wetikira expressly kuroraga mwana utari waku tari waku. Na nikio adoption ri is one of the process ya ku legitimize mwana. Uheo maratathi, uheo ni watho, witikirio ni watho. Na thirikari itambure ati mwana uyu ona ataciaritwe wa thakame yaku ni atuika waku na no akugae ena rights against you na wewe na responsibility upon kana kuriwe. Haya iyo ingi ni implied. Implied yukaga mostly ugakoraga mundu ni mwanati wake no ringi ni mahikania na nyina kana ithe. Na ni ateka responsibility cia muciari. Tuge ni ndahika na mwana. Yes. Muthuria wahikia ri akoya akajoya nie ng'ombe na kamukwa. Riu ni kamukwa getikiriku. Ni kamukwa getikiriku. Ura hawathia ate oheago maratathi kana guthiaga ate. Not really. Agikorwo agiaga ku express gwitikira ati ni aku adopt. No ni arateka responsibility. Cia muciari. Ni aragutwara cukuru, ni arakuhe ha guikara, ni arakuhe irio, ni arakuhe mavazi. Ni arakugitira, ni aragutongoria. And by law you become a dependent yake. Ni agakugaya. No agakugaya on the aspect yati we wari beneficiary na dependent wa mundu ucio. Haria watutariirie ha beneficiary. Wa dependence na beneficiary. Kugutia kona maratathi no nyina no na nie mwana uyu ni akoretwo agitegemera. Watikai mago riu tucoke horo wa the types cia adoption. Iyo ni kinship. Gatugire ni mundu wa family. Ya keri niyo itagwo local adoption. Local adoption ino ni iria mwana ciarirwo Kenya na Kenya na aciari aria maramu adopt na githungu metagwo adoptive parents ni ya Kenya na maikaraga Kenya. Ya gatatu niyo itagwo foreign adoption. Foreign adoption yukaga wa mbere hena scenario iria cingituma ukorwo wina foreign adoption. Ya mbere no ukorwo andu aria the adoptive parents tia Kenya. They are foreigners. No ni mokite guku kana ona no maku adopt menaja. Aca no nginya makorwo me guku. No nginya makorwo me Kenya. Ya keri adoptive parents mari na citizenship ya Kenya no makimite igithira for one reason or another. To citizenship no me acquire through either birth kana registration. Niguo icon registration no riu no ithire. No ithire. Ya gatatu hena kindu twitaga dual citizenship. Ni ago mundu agakorwo any citizen wa mabũrũri meri makiria ya umwe meri. Unaona yes ni ya Kenya
no mena citizenship ya bururi ungi no ma adopt mwana mu Kenya mamu adopt iyo bado ni foreign ni foreign tado kira tumite foreign ri hena chance ya mwana ucio ri ni agakorwo ena another place of residence iri ti Kenya he kundu aikaraga na igakorwo as a result ya aciari yake affiliation ya aciari yake okay tondu tugire ti Kenya kana mena dual citizenship kana mari na citizenship negithira okay icio nicio type scenario ithatu icio nicio type ithatu na adoption ri na no twende ku adoption ni ki keto kia gutucokeria adoption ugerie guthuthathaurira na Gikuyu tugethi na mbe kwaraniria na mundu ugwitwo wakiri muciri twahori horo wa watho wa ureri wa ciana tuthiete wega ni twataurirwo mwana no kuringana na watho wa Kenya na watho wa thi handu ya ruma na ona nginya kindu gwitwo African Union nikiheanite nigithathaurite mwana no na njira iria ithatu mwana angehota gukorwo akiadoptwo na araadoptwo niki na ni wakirie gututariria what is adoption ya ndwari horo wa adoption ni kuga atia na tugeithiaga na mbere no gukunegeria ciringi 300 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku pay bill ni ya 137171 account ni kwandika ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 ri urehote na ciringi 100 ciringi 300 kana bonus ya ciringi 137171 account ni ndemwa ni K na ciringi ni 99 tugaithii na mbere na gukorwo tugitaukwo uhoro wa ciana na kire kiangeni ni ati ciana ni ngitire muno makiria na mawatho ma ciana ni maingi ndungioya mwana uguo ona gikorwo ni wanyu na kiria gitumaga ciana cigitirwo ri to guku Kenya tu to Africa nginya thĩ ngima nundu wa a number of reasons. One, ciana ni prone kana ni vulnerable. Two, ciana ri no matuike a kuhingicwo in an easy way. Ya gatatu, ciana rimwe ni ciaga kumenya what is their best interest. No ciage kumenya kiria hĩndĩ tũraria ũhoro wa vulnerability kana ciana cigakorwo ciĩ vulnerable no ikorwo rĩngĩ mwana ũrĩngĩ ndarĩ na hinya wa kwĩgitĩra. Ona akorwo nĩ mũndũ ũrenda kũhũra mwana rĩ mwana no age hinya wa kwĩyũrĩria. Haya, vulnerability ĩngĩ no yũke in terms of korwo we mwenyewe gũtake kana kwaga gũthiĩ harĩa hena ũgwati. Taru ngirora ta kuria gukora na cukuru ri cukuru wi hakuhi na farari ni makoro mekirite signs ciana ni cirakira na every driver ni agiria gukorwo very cautious tiate ciana icio citirona kana citire na maitho because no cikorwo ci distracted very fast ciana ni igukira fara riu no nginya gukorwo na mechanism ya kugitira ciana na maugwati maria ciana kaingĩ ciana no ndu wa gukorwo ci vulnerable na me young na rĩngĩ me effortless matire no hoti wa kwĩgitĩra ugakoraga hena andũ amwe predators kana masema ciana ugakora mũndũ ũyũ rĩ ni ndiĩ tũngĩmeta atia ona ti hiti tondu ndiĩ tũngĩmeta atia magakoragwo ni maracema ciana magaciũnũha ciana cingĩũnũhwo ta atia. One, no ũkorage mũndũ ni arathiĩ akarutithia ciana wĩra yetagwo child labor kana agacihũthĩra ta sexual instruments. Wakoraga ciana ni cirahũthĩka mĩtugo gũthondeka icio video cia ũrathoni. 3, ugakora ciana ni cirahũthĩka in armed conflict. Ciana cikabundithio kuhũthĩra mĩcinga. Nona uguo no nikio watho to wa Kenya watho wa thĩ yothe ni ukoragwo we very keen kurora maundu maria ciana ciragerera na niguo tukauga ciana ni ciko ci vulnerable na mechanism ni cithondeketwo tukirora tugifocus no horo wa adoption ri kindu kia mbere
kidu the pre-qualification ya ati mwana ucio no adopt kana hena mwana ungi adopt no ginya hena watho ni uthondekete the National Council of Child Service uthondeketwo iyo ni riu ni ruhonge ruthondeketwo no ginya ru declare mwana ucio ri free for adoption. Free for adoption. Uguo ni kuga ati. Uguo ni kuga atiriri ndungithie we uge ati we wire tu ni ku adopt mwana. Okay. Na mwana ucio ri ndari eligible kana ndetikiritio ku adopt. Uguo to mwana o wothe. Okay. No ginya council itikire iheane a go ahead. Council ni goti. Asha riu ni ruhonge ruthondeketwo ni watho. Ni watho. Okay. Okay. Ruheane approval ati we mwana uyu no adopt. Tugikinya ati riu no ngi adopt because iyo ni argument igi tukwaria mwana focus ikoro i mwana ati mwana uyu ri no adopt. Tu no ginya mwana at least akora kinyitie wiki 6. Kuma guciarwo. Okay, 6 weeks. Okay. 6 weeks to 18 years. Aha. Riu ucio no ucio nake mwana eligible for adoption. Haya hena kindu gitagwo bado adoption society. Okay. Wow. Nayo ukorwo ni wathi goti-ini ona no ginya maheane their report. Okay. Maheane report. Okay. Nigetha kuonania ni metikirite mundu uyu wira wao mostly ni kurora eligibility kana the suitability kana uhotekeku kana wagiririku wa mundu uyu adopt mwana. Okay, mathorimaga muciari uyu uroya mwana. Muciari tugire ni adoptive no iko muciari kana aciari. Aciari, okay. Ni parent kana parents. Okugo no ukorwo wi single na adopt mwana. Either single father na single mother. Haya riu watho wa Kenya ri tugikinya he mundu uria witikiritio ku adopt ri watho ni urauga akorwo wi a sole male. Yes. Dwitikiritio ku adopt a male child. What do you mean? Kugo a sole hena limitation iria watho uhete we a sole male you can only adopt re dwitikiritio ku adopt a sole male child. Okay. A female no adopt a female. Mostly gwishira a female no adopt but ni gukurigana riu nona icio fine details icio nicio cikuheanwo ni Adoption Society of Kenya. Okay. Na igoti ro renyewe ni riku interviewaga. Tadu oguthi igoti-ini ni one aria mangiheana adoption kana adoption iheanagwo ni high court. Okay. High court. Okay. Titugoti tutu tungi. Ose bisira watu magoti tutu tungi. Ni high court. Hakuhito die supreme re. Asa supreme iri okuraihu. Okay. Tadu supreme re idiraga na maundu maria maradi na constitution. Okay. Constitutional issue. The issue are the male sole male watho ugaga atiriri uyu sole male dagi adopt mwana either male kana female unless me related na mwana ucio. Unless ni hari kinship. Unless ni related. Riu ndigikimenya kiria giatumire watho ugi uguo but ni kenda gitagwo the intention of the drafter. Ugirora hena no igera turore kindu gitagwo custody. Okay. Hanini tu. Because topic yo more than ni adoption. Custody ri for the longest time igoti riraugaga atiriri mwana agirire guikara na nyina hena ciana cietagwo child of tender age. Yes. Oni mwana utakinyitie miaka 11 kuikuruka. These are children of tender age. Watho urari atiriri otho ni uthiete ugicenjagia that mwana uyu uri agire guikara na muciari wa mutumia. Okay. That was a general rule. Ka general law
general principle. Of course, there are exceptions. Ni ukoragwo na exception. Atire watho takoragwo. Atire watho takoragwo na agikorwo. Nyina wa mwana uyu ri ni very irresponsible. Na ni very dari na best interest ya mwana. Okay. Hidio ruru mwana no eheranio. Ona mwana wa tender age no arorwo ni ithe. Okay. Ndirageria kwerethera riri gitumi kiria andu aria mathondekire watho metagwa drafters of the law maugire ati a sole male ndagi adopt mwana either male kana female matangikorwo ni metanitio tondu the normally or for the longest time kana kahinda kanene atumia ni meragwo they have ni makoragwo na uhoti wa go take more care ya ciana gukira athuri. So ugakoraga riu nginya igoti rikirule ati cira wa mwana utakinyitie miaka 11 ekuheo custody ya nyina ni undu wa general rule unless ithe no onania atiriri mutumia either ndakoragwo ho for ciana ici kana ni mundu muriu kana ni mundu very violent ni ahuraga ciana kana ni mundu na ndari na handu ha guikara ndari mahinda mari hagira nyumba drama hiyo ndari na ndara take responsibility ni mundu irresponsible. Okay. Oguo igoti ritingikorwo ati no nginya rinengere mutumia niriroraga kindu gitagwo the best interest of a child. Okay. Niyo ikaragwo the bedrock kana kiu nikyo igoti riroraga matua mothe megie ciana matua mothe megie ciana na riria turaria ohoro matua megie ciana ri nitugire hena body nyingi iria cituaga matua ma ciana kiu nikyo kiagire gukorwo giciteithia kimatongoria best interest ya ciana. Best interest ino ri ni ndu maroga riri itua rigituo ri ni maroraga kindu gitagwo age miaka ya mwana. Haya development stage mwana uyu ri akinyite ha kugimara kana gukura. 3 ni maroraga wishes kana mwana we mwenyewe arenda atia yagikorwo ni munini kana ciana itiragwo tikuga ati iyo niyo the ultimate. Okay. No ni mekuria mwana no tuge ati mwana ona ke tondu ino ni decision yegie mwana kugo no nginya ai involve no nginya o mu involve tondu no ti object mwana ni mundu ngi express na uge ati mi mom staki kwendaga kwa wale nataka kukaa hapa ama staki kufanya hivi nataka kufanya hivi akolio kwa nini no igoti rina responsibility ya kuweigh the option including the interest ya the choices ya mwana igi ni maroga the wishes ya the parents kana the guardians ya mwana. 5 itumishia best interest ni nyingi ni maroga riri society yori what is their view or kana what is their take. Ni maundu maingi uguo ni maundu maingi igoti riroraga ni kenya mutuko nituruga atiriri the best interest ya mwana kukaige nikyo tunaga macira ma custody magikara uguo undu he no nginya he maundu no nginya maro macira ma custody ri igoti ni ritenyeragia muno macira ma no cira wa mwana uthiraga mwana ucio akinyia 18 years. After that you on your own ni undu wa riri ungithie kiria gitumaga andu ingi mathi igoti-ini ri cira wa mwana ri either urenda custody kana urenda maintenance. Yes, maundu ni meri mostly custody kana maintenance. Akorwo we mutumia na tiwe uraikara na mwana we urenda custody urenda ureherwo mwana wikarage nake na wa ta kureherwo tu baba wa supportagi mwana baba wakorwo tiwe uraikara na mwana athi igoti ni kuga ni arenda custody na ringi no wetie maintenance or not. Okay. Ona baba ni atagia maintenance? Yes. Tumenyerete mutumia agetia maintenance. Riu wakirora maundu macio ri riu igoti ria no tukiaria uhoro wa custody hena custody maita meri. Hena legal
custody. Legal custody kiwatho ni aciari eri. Legal custody ni ki? Kana legal custody ni kuga no ungihota gukorwo ni ara make decisions cia mwana uria. Matua okay. Ma mwana uria ni muciari wa mwana. So whether ni muikaranagia kana mutikaranagia, legal custody iheagwo muciari wa mwana. Umwe kana eri. Ku inywe no nginya muigithanie muikare the muge. Onako mutikoigithania ri no nginya muigithanirie hakinya decision ya mwana. Okay. Hena kindu gitagwo actual custody and control. Mundu uria uraikara na mwana na niwe ungiheana mitaratara ya haria mwana ari ni enaku enau, iyo niyo itagwo actual custody na control. Okay. Iyo ri iheagwo mundu uria igoti rirenda ikare na mwana. Okay. Kugo no uheo actual custody na mucoke nywere of course muheo joint legal custody. Haya tino nginya muigwithaniri hakinya ni maundu matua ma mwana eguthoma ku vital decisions akoni ta uhoro wa guikara akoni shukuru akoni ni ta thibitari akoni arenda kuma nja wa bururi macio ni matua very significant. No nginya iyo na ti request ni watho na ndungi debate unless mwana uyu uri ndari na ithe completely na hatikire mwana utari ithe. Akuthiro ndirori kairori kari ucio riu horo wa legal custody niyo iyo touga ni uhoti wa gutua matua. Okay. Actual custody niyo guikara na mwana. Riu ri igoti rikaga ri mundu uria waheo actual custody mundu uyu ungi aheagwo visitation rights. Ukaheo kihoto gya guthia kuona mwana kana kumuoya. Okay. Oh my god. Ino right ya guthi kumuoya ri ikoragwo two types. Hena ingi itagwo limited access. Okay. Ukiragwo no nginya ingi umurehage Garden City na ndukaume hau umuonagire hau kuma thaa ici nginya thaa ici. Iyo ni etagwo limited access. Na riu wa murehe hau ona nie ngoikara hau nyonage mwiharia mugithaka. Okay. Hena gitagwo unlimited access. Iyo no muthie nake. No uthie nake ona no athia kome gwaku ugacoka ukamucokia. Okay. The other aspect ni maintenance. Maintenance igoti riki divide roles. Ukoraga maintenance mwana hena maundu maria arahitaji. Hena school fees na school related expenses. Hena kuria araikara niyo shelter. Hena irio, hena entertainment. Mwana ena kihoto kia mwana mewete nduku. Yes. Mwana na kihoto kia entertainment. Yes. Entertainment hari mwana entertainment na leisure. Entertainment and leisure. We. Yes. Na nikiona ushukuru nuona kwina PE. PE ti waste of time. Ni right ya leisure. Aya. Riu koraga igoti ni rigayanagia ukakoraga ringi no riuge we muciari utaraikara na mwana ri you cater for school fees na school related expenses. Na ringi umuhe medical. Na kio ngibara uraikara na mwana ri no amuhe shelter na irio na ringi clothing. Niguo magayana. Uguo niguo igoti kaire. No ni riroraga ti hingo ciothe. Ni riroraga kindu no riroe nginya ta the capability ya muciari. Ona kana na mionere ya mbeca, mionere yake ya bia. Tugire mwana uria ena right ya gukura, ena kihoto gia gukura. My goodness. Uguo no nginya ona igoti rikiuga atiriri we utwaragire ciana ici ciringi 10 kana utwarage ciana ici ciringi 100 kana utwaragire 100 rimwe. Maroraga the capability ya muciari. Na ungimenya capability atia no ukoragwo ringi muikaraga na nyina wa ciana and then for one reason or another mugitigana. No ukoragwo maisha maria we wamenyeretie ciana ri marago place handle
in a particular level where ya financial position do ngiuga ati tado no atigana ari ugucitwara level area very very low wina responsibility ta muciari ku maintain ciana ciaku in a level iria we ucirorete. Leo tugicoka haria ha adoption taro issue ya ciana ri ti ndungihota gu pick kanyamu kathagu kamwe udiganirwo ni karia kangi ni issue interconnected ni issue related. Leo tukirora horo wa adoption ri tado adoptive parent ni ari koragwo na maundu maria ma kumu provide maundu maria ma parental care maundu maria maundu mothe marahusiana na muciari uguo no nginya maundu maria makorwo ho makorwo mathingatite maroretwo ino ndirete ndio kana turikie tutire ne ndaihu tondu maundu macia na mothe ni makuruhanite na haria nigetha rĩngĩ mathaitũ mathiĩte mũno no ngwenda kuria atĩrĩ mũndũ angĩgĩa mwana rĩ tarĩu gatagatĩ ni kuma wiki 3 rĩ uigwe ndũrĩ no hoti na wethukia ukona niĩ ndingĩhota kũrera mwana ũyũ rĩ no mũneane for adoption. Yes. Okay. Yes. Wita muciari. No. Wita mutumia ke njuge wita. Well, ukudi. Is it mutumia kana a couple? I don't know. Well, just mention about the parents. Yes, aciari no muge atiriri ithuĩ kũringana na otoro tutirĩ no hoti toiguithaniria tunengerane mwana ũyũ for adoption. Niguo. Rĩu rĩ no turore tuge no ũyũ wĩtĩkĩrĩtie ku adopt the qualification no akorwo mũndũ ũmwe sole we wika as an individual but at least no nginya ukorwo we mundu mugima that goes without saying. Okay. Then no mu adopt mwana muri a couple. Okay. A couple. 3 hena kindu gitagwo consideration ya age no nginya akorwo between 25 years to 65 years. 25 to 65. Hena another condition no nginya ukorwo we more than we mukuru gukira mwana ucio ra adopt na 21 years. Ekibio mathafu ege nitugire akorwo we male soul ni kuga we wika we mundurume no nginya ukorwo we related na mwana ucio otherwise ndungitikirio ku adopt. No ni hari na exception ya age aikorwo we makiria 65 years no igoti no rigwitikirie with reasons u adopt mwana. Okay. Wow. But the person qualified ni acio either we wika we sole person 2 as a couple 3 miaka 25 to 65 4 mundu mukuru na kuri mwana na 21 years akorwo we male no nginya ura adopt mundu we related. Eyo ni ndetire humuna tugwikira gaturumo hau tondu nigetha tugatwarithia na mbere ndewe ona tutina ri ona tutihutete tutikotete iguru no ni njue mani maundu maria ukoragwo gika na gutarana omthenya taria these maundu maciana they very complex ti mahuthu guo tuonaga tiga kuhuthagia ciana githemba kiu twenda gucuhana ciana mutiga gucikua wana kuwa ciana guo twenda gucikua ni ngitire ona tari wona tatire kwa tungikuona wakiri. Yes, ithuĩ no tukore kuria Bruce House ona ungienda gutuona kwa mitandao twina website MGM Advocates ni ukuona niyo Macharia Gaitho and Murigo Advocates. Okay. Ugithie search website ni ukuona na details citu ci hau no namba yakwa ya thimu ungikienda no uhurire. Okay. Ni 0704 259 382. That's my personal number but no you can get our details online. Maciana ni ciraga macira ona muthi he naguo ndi naguo ona ira ndirae naguo na rucio kugo we onire maingi ni muthenya meturiagia about the emotional bit of it especially kuri mwana it's uroraga no nyende ku point out ugirora yes ugirora the system ya igoti ri andu aria madiraga na ciana niyo magistrates they are properly trained and qualified. Okay. 2 the setup ya igoti ria ciana ni koragwo nginya na tumicoro twa gatuni
to make the surrounding ambience. And then 3 ona korwo mwana ni ehetie ndetagwo a criminal ndetagwo meragwo ni child in conflict with the law ni kukuruhana mukuruhanite ati a criminal ama convict is a child in conflict with the law ni mwana uhingicanie na kawatho hanini. Thank you muno ucio ni mundu gwitwo wakiri muciri no nyende muno tugethi na mbere na ndireti yo no nginya tukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riu rigi tondu mathaa maitu namo ni magithiete muno makiria na ni ngoda riu nengerie muhotani witu cekeri ciake nigetha nake ikare muhotani harithini wa 1371171 account name ni kwandika ndemwa K na gwikira ciringi 99 ugakorwo wi muhotani wa ciringi 300 ona kana bonus ya ciringi 10,000.